Good. Murori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera, wĩ Kenya, wĩ Africa, wĩ nja wa bũrũri, harĩa hothe ũrĩ, nĩtũcerete gũkũ itũra rĩa Mwagũ, na Mwagũ wĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga, kaũntĩ ya Mũrang'a, nĩkuo tũcerete mũthenya wa ũmũthĩ, gũka kuona mami witũ. Ndoiga mami witũ tondũ ena ciana cia rika rĩakwa, koguo ngĩka case ĩno ndĩreka case ta ya mami witũ, na koguo tũkĩrĩ gũkũ na ndinoka ndĩ wike, ndoka na mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩwe watũmire ngamenya mũtumia ũyũ ndĩraigua wega, na ndakĩmwĩra nĩtũguthũke tondũ twatigire twamũkua hau hangĩ, reke rĩu ningĩ tũrore ũrĩa ahana nĩgetha kũngĩkinya nĩtũkũhota gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta, nĩtũkwamba at least andũ mamũigue, na maũndũ macio mangĩ mothe tũkũbanga tũkĩrĩ haha. Mbogeithia. Eroreria gwa Barũthi wa Thayũ TV, nĩndamũgeithia, na niĩ njĩtĩkaga Nyambura kuma kũrĩa gwa Ithamĩro TV, na o toguo mwerwo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena-inĩ wa Gatanga, tũkĩte gũgĩcerera mũtumia ũyũ nĩgetha tuone hihi kũhĩtũkĩra we ihoya rĩaku na ũndũ ũngĩ, kana rĩngĩ hihi mũtumia ũyũ no akĩone ũteithio ũrĩa arabatara. Very good. Koguo maybe no wega kũ highlight hanini harĩa mwambanĩrĩirie nake, nĩgetha at least andũ makona ka information kanini. Yeah, so mĩeri, I think rĩu nĩ mĩeri ĩrĩ, almost 3 months, I think nĩ mĩeri ĩrĩ ĩrathiĩ, ndahũrirwo thimũ nĩ mũthuri o wa itũra rĩrĩ, ndekĩte story yake, nake rĩu akĩhũra thimũ akĩnjĩra itũra-inĩ rĩrĩ kwĩna mũtumia wĩna thĩna, na akĩamba akĩndũmĩra video ciake nyone ũrĩa imbĩte, rĩu niĩ ona ndambire kũmaka nĩ kuona ũrĩa ahana, na rĩu agĩkĩnjĩra, akĩhe gathabarĩ gake akĩnjĩra akoretwo e mũrwaru, mwĩrĩ kwĩimbia ũguo, agathiĩ thibitarĩ akaga ũteithio, no agaga ũteithio nĩ gũkorwo rĩngĩ ndanahota gũkinyĩra ũrigiti ũrĩa gũbatiĩ nĩ kwaga mbeca. So rĩu niĩ ngĩũka na tũgĩka story, na story nĩ yathire no ti mũno no ndateithĩkire. Rĩu ndona ndanateithĩka na no arandĩrĩra rĩ, wona gĩkeno gitũ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ ũreka story nĩ mũndũ ũcio wone rĩngĩ nĩateithĩka, rĩu ndona ndanateithĩka na no aranjĩra o gwake akahũra thimũ akĩrĩraga Nyambura kũhana, rĩu hau nĩho ndonire we nĩwe ngũ reach out, maybe ũrore kana hihi rĩngĩ ũngĩingĩrĩra rĩ, rĩngĩ no ahote gũteithĩka. Very good. Rĩu koguo tũkĩrĩ haha na mami witũ na mũrata wakwa ũkĩrĩ haha Ithamĩro TV, na rĩrĩa akĩnjĩria ũhoro wa mũtumia nĩtuokire na ngĩtiga twamũrĩhĩra nyũmba, amongst tondũ tũigana ona ciana ciakwa tũingĩte tũgĩcokia cukuru, no tũkiuga nĩtũgũcoka nĩgetha wa mbere twambe tũcugurikĩre the well-being yake, tondũ nĩ mũndũ ũrarutagĩra mawĩra make. Mũtumia ũyũ ndingiuga nĩ mũthĩni, tondũ mũndũ wothe wĩkĩyo ti mũthĩni, no ũkorwo ũtarĩ na mbeca moko-inĩ no ti mũthĩni, na nĩngwenda mami witũ ũtũgeithie nĩgetha, na nĩngwenda mũndũ wakwa wa kamera ũkuhĩrĩrie magũrũ maya make, nĩngwenda andũ mone magũrũ maya wega, ndĩrenda andũ mone magũrũ maya nĩgetha mamenye, tũkĩaria ũhoro wa, no korwo kamera ĩ haraihu no wage kũ understand, tũraria ũhoro wa, no one ta matarĩ maimbu, no wĩ hakuhĩ nĩ ũkũ understand nĩkĩo tũraria ũhoro wakĩo. The very rare condition, rĩo nĩ andũ makiuga ĩtagwo elephantiasis or something, ũguo nĩguo magũrũ make mahana, na ona kamera ndĩrahota kũruta the exact photo. In fact ũguo kamera ĩronania nĩ nuthu ya ũrĩa magũrũ maya maigana, magũrũ maya nĩ matungu mũno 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 mũno, koguo nĩ tũronire arĩ wega tũtikamũige mũciĩ, kaba athiĩ thibitarĩ arigitĩrwo kuo, noguo ũramuona to magũrũ maya mena thĩna. Pressure yake aroigire ĩkĩ? Pressure ĩrarĩ 179 over 117. 179 ĩgathiĩ ĩkambata 198 ĩkagũtha magana merĩ ma 25. Pressure ĩkĩgũtha merĩ ma 25, it's not a joke. Koguo tũtikiuga kana pressure nĩwe ĩtũmĩte magũrũ maya maigane ũguo, na moko namo nĩmambĩrĩirie kũimba, agacoka akambĩrĩria bleeding. So maũndũ macio mothe matukana,
makaris ka alam ka maundu marekika thiini wa mwiri wake tutoi na kurio ni nda nĩakoretwo complain horo wĩgiĩ kũrĩo nĩ nda koguo tũtiũĩ wega nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩmũthĩnia na ndiũĩ kana mamu hihi wathiĩ thibitarĩ moigire nĩkĩ. Rĩu manjĩrire thiĩ hũrwo mbica nĩgetha mamenye nĩ thĩna ũrĩkũ rĩu ũraumĩrĩra nda, na rĩu mbica ndiahotire kũhũrwo tondũ wa ũhinyaru wa mbia, tondũ nĩngoretwo rĩu ngĩthiĩ kahinda mweri wa mũgwanja rĩu ndathi Kĩrwara thire kũu ũtukũ makĩgeria gũ control pressure na ndathimĩirwo maita 5 ĩtarĩ ĩroka wega. Twambire Gatũra makĩndũma Kĩrwara mandũma Kĩrwara rĩu nĩkuo ndathire gũ control nginya thaa 4 thaa 5 hau ũguo. Makĩnjĩra tondũ nĩngaroka mbica maugĩte matikũndekererio nao no makĩona mandekererie nĩgetha rũcinĩ ngĩũke hang'e mbeca cia mbica. Mbeca cia mbica rĩu nĩcio ndagire ona ndirĩ ndathi kũhũrwo mbica ĩyo. Aca maybe kwa na ihenya mũno tũtarĩrie harĩa thĩna ũyũ woimire na mathĩna marĩa namo mwĩrĩ-inĩ thaa ici ona ihenya nĩgetha mũndũ ũtahotire kwĩrora story wengi at least amenye. Niĩ kĩambĩrĩria kĩa thĩna niĩ ngĩona ndambirie kuona nĩ kathundo niĩ ndethũire kũgũrũ kũrĩa na ndethũa gathundo karĩa o mĩaka rĩu tondũ kau nĩ ga 2015 hau ũguo ndethũa rĩu kũgũrũ gũkũ gũtiarĩ kũnene tondũ na nĩ ndatuaga macani ndarĩ mwandĩke nyũmba Nairobi Kĩbĩra ayani kũgũrũ gũkũ bado kwĩna karonda kau na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũimbu toũ na nĩ ndathiaga nginya hau 42 dressing ngaduresswo ngĩinũkaga no kũgũrũ rĩu ndĩ 42 nĩ manjĩrire thiĩ Kenyatta. Niĩ ndathi Kenyatta hinya wa Kenyatta ningĩ ingĩaga ũrĩa ingĩendereire tondũ ndakoretwo mwana wakwa class 8 ndakoretwo ngĩmũhang'ĩra mbeca nĩgetha agĩthiĩ form 1 rĩu ndiahotire niĩ gũkorwo ngĩteng'erania nakuo niĩ ngĩtigana nakuo no kũrĩ ũguo ngĩthiĩ thibitarĩ nĩkehonirie gathundo karĩa no kehonia gacokire rĩu kumĩrĩria niĩ thĩna tawathirire mwena ũyũ ũgĩcoka mwena ũyũ ũngĩ tondũ ndarigirwo kũgũrũ kwa mwena ũrĩa kwanenehio nĩkĩ. Rĩrĩa ndonire kũgũrũ niĩ nĩ kwambia kũneneha ngĩrigwo gũkũ gũtiratonya kĩratũ wega kwa mwena ũyũ no gũkũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndatuaga kũrakĩimba nĩ kĩronda. Thĩna wakwa rĩu ũkĩambia tarĩ hau pressure nayo ĩkĩambia o mathĩna magũkaga igũrũ ĩrĩa itamenyire kĩrĩa gĩatũmire ĩkorwo ĩgĩthiĩ ũguo. Rĩu ningĩ koretwo hĩndĩ ĩyo na mathĩna ma gĩthũri ngathiĩ ngathondekwo gĩthũri gĩkagĩra ngahũrwo mbica ngoro nĩ hũrĩtwo mbica maita 2 aya o ngĩthiaga thibitarĩ nĩ thiĩte nginya ngonwo mũtwe atĩ ndĩna kanyamũ karakũra mũtwe na ngatũmwo kuma Kĩrwara ngatũmwo Mũrang'a makandũma KU ngathiĩ Rivaro na indo imwe ndirĩ ndagĩra Rivaro tondũ o mahinya ma tigiti tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrambĩtie ũritũ ũyũ wa kũremwo nĩ gũthiĩ indo icio ndiahotire gũcicokera kũrĩa Rivaro. Hĩndĩ ĩyo na nĩ andũ a itũra rĩrĩ manjetheire ciringi 100 tondũ na thĩna wa gwĩkĩra ngari maguta ona cai ndekĩirwo haha cibũ akĩoneka ciringi 100 tu ciothe ona ciarĩhire na igĩtiga mathirĩ gũikara ũguo no na hinya wa kwenderea hau hangĩ nĩ ngĩaga tondũ ciatonyire kũrĩha ngari ĩyo mbica icio ndekagwo no andũ makĩrutĩte mbeca magĩcokeria ciao ciothe ciekĩirwo haha mũcemanio-inĩ na magĩtuĩka gũcokerio mbeca ciao o mũndũ warutĩte. Niĩ ndakinya hau rĩu ngĩkinya ndakinya ningĩ na thĩ ngĩhorera mũciĩ no hĩndĩ ĩyo no ndagĩthiaga gĩbarũa kũndũ ndandĩkĩtwo ningĩ mũciĩ wĩ haha wa Ithambũi na ndaruta wĩra twatirithania nao o ndaigua ũru makanguthũkia makĩnjokagia mũciĩ rĩu nginya harĩa ndĩrakinyire haha rĩu hagũkinya atĩ nĩ ndĩraremirwo nĩ nginya gũthiĩ wĩra ndĩrakĩhorera gũkũ ndĩrakiuga tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ ndona ta mũico wakwa wakinya ndĩreurũkĩra nyũmba rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo na gũthiĩ kwĩyagia na mathĩna ma mĩthiĩre ngĩke atĩ ũngĩ tiga ngĩhorere na nĩho ndagĩkinyire rĩu ngĩambia gwetha ũrĩa ingĩgĩkaĩra no ndakaya o kũrĩa ndakaya ngaga njĩra ngĩkiuga niĩ horere nyũmba Ngai wakwa gomane na niĩ gũkũ. Thaa ici ũguo wĩna kiro cigana? Ndĩna 160 kgs. Ndĩrenda mũrori ũimagine ũgĩtembea na 160 kgs. It is not a joke. Na magũrũ macio na magũrũ maya rĩ ngwĩciria ona nĩmo maritũ mũno nginya kwĩ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ nona mwĩrĩ ũrĩa wigana no nĩmo maritũ mũno kwĩ mwĩrĩ ũrĩa ũngĩ tondũ nĩmo manene mũno I wish wĩ haha ũmone ũrĩa maigana. Ndĩreciria atĩrĩrĩ ndĩreciria mwarĩ wa ithe witũ nĩ gwĩtĩkania na niĩ
ino nĩ condition tutaramenya yumĩte naku, tutiũĩ kana ĩrehetwo nĩ pressure, tutiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ maranjĩra baruthi nĩ matuĩrie maũndũ mao ma kĩmũciĩ, no makorwo moimanĩte na indo ici iria irutagwo cia kĩmũciĩ, ndikũrega, but you see again rĩu ndũngĩona magĩroragwo no nginya athiĩ handũ at least aturitwo, tondũ bleeding ĩrambĩrĩria in the process na aracoka nda ĩrambĩrĩria kũmũrĩa in the process, na kũbleed wiki ĩmwe ti handũ hahũthũ, especially he mũtumia. Movement yake rĩu nĩ limited, ndangĩhota gũthiĩ kũndũ kũraihu, ndarĩ ũndũ angĩhota gwĩka, koguo na kabe thibitarĩ gũkĩre haha. Again ona mũrĩre wake no ũkorwo na issue, tondũ ĩno nĩ condition ĩramũgia, pressure nĩ ĩraikara ĩkĩambataga, na pressure ĩrambakĩra kuma 178 gũthiĩ nginya 225. Ĩyo ti pressure ya ithako, kũrĩa andũ maranjĩra kana nĩ kũrogwo, angĩ makoiga nĩ demonic. Ndikwenda kuga ti maũndũ macio mothe mũranjĩrire, however kaba twambe twethage kĩhonio na tũgĩciragia macio nĩgetha tũtikae gũkĩmũiga haha ningĩ tũigue maũndũ nĩ magĩthũka kana matuĩka worse. Nĩageretie kũrigitangwo Kĩrwara, Gatũra, nĩ athiĩte Mũrang'a, athiĩte nginya Mũrang'a hospital, koguo tũreciria ithuĩ angĩheo referral ya gũthiĩ Kenyatta, kũu at least twahota kuma twĩna anja, tondũ rĩu he mũrimũ ũngĩkĩrema itũra tũgerie njĩra ĩngĩ, na ndĩreciria challenge ĩrĩa hitũ ĩkorwo nayo nene mũno makĩria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo SHA. Reason being, tũtingĩamba kũhota kũmwĩra atĩ tũrabatara mbeca cigana ũna, we would be lying. Nini nyendaga gũkorwo ndĩngĩaria ma, tũngĩikara haha thĩ tũmwĩre tũrabatara mbeca fulani nĩ tũgũkũmũhenia. The only thing I know we need nĩ kũrĩhĩra SHA, tondũ SHA wĩ Kenyatta rĩ, kwĩna possibility tondũ nĩ thibitarĩ ya thirikari ĩkũrĩhĩre mbeca part of the amount, kana hihi gũtigĩrie kĩndũ kĩnini mũno. Na mami witũ arĩhĩte SHA rĩrĩa mũico? Ndĩronire ĩrarĩkia mweri wa ĩnana nĩyo ĩrakorwo ĩkĩnina mwaka. Koguo ndũrĩhĩire kĩndũ. Ndũrĩhĩire kĩndũ? Nĩndĩramĩonire. Na wabatiĩ kũrĩhĩra mbia cigana? Cirika nĩ 7,500. 7,500. Na ndiarĩhĩire tigo icio tu 550 cia kũregister. Ndwarĩhĩire? So at least tũngĩhota kuona mbeca cia kũrĩhĩra SHA, ona twage kũrĩha icio 7,500, ũhane ta warĩha ona mĩaka ĩrĩ ũrĩhe double, tondũ ũkĩenda ũteithio rĩ, rĩmwe mũndũ nĩendaga kũmĩrĩha ona ũkarĩha mĩaka ĩrĩ, nĩgetha wathiĩ harĩa makona at least nĩ active, especially ũterĩga kũrĩhĩra. Koguo ngwĩciria korone niĩ ndorio andũ a Ngai mũngĩtĩkĩra, no ngene mũno kũngĩkinya atĩ nĩ gwatũmwo kĩndũ gĩa kũrĩhĩra SHA. Icio nocio tũngĩkorwo na bata nacio thaa ici, korwo twahota kuona ngiri icio 14, that is 15,000, tũrĩhĩre mĩaka ĩrĩ SHA, icio nocio tũngĩhota kũmwĩra tũrabatara thaa ici. Ũhoro wa gũkinya Nairobi tũngũmũtwara na ngari yakwa, tũndagĩka na ngari yakwa, koguo nĩ ngũtiga nĩ akoma kũrĩa Kenyatta, koguo ũhoro wĩgiĩ movement kana kĩ macio matikamũgie, icio nĩ ngũrũgamĩrĩra. The only thing now what we need, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndarũgamĩrĩire nyũmba, ndarĩhire nyũmba yake kuma last year October, ngiuga ndigũtiga ngĩgia andũ, reke ndĩmĩrũgamĩrĩre arĩ niĩ, na ngĩcoka twana tũingatĩtwo haha ngĩtũrĩhĩra tũgĩcoka cukuru. Koguo maũndũ macio mothe nĩ catered for. What we need for now nĩ korwo SHA ĩyo twamĩrĩhĩra, then kuma hau nĩ ndĩmũ updateaga ndagĩtarĩ mũiganĩkĩtwo, of course no nginya kwa ithimi kadhaa, na tũtingĩhota kuga nĩ kidney, tũtingĩhota kuga kana nĩ ngoro, tũtingĩhota kuga nĩ kĩ exactly, o tigathire thibitarĩ o we mwenyewe athiĩ athimirwo kũu, nĩgetha ithimi icio akiuma kũrĩa tũtigĩrĩre ima kũrĩa magũrũ make me maibũku, na which nĩ njũĩ nĩ possible. Na ningĩ wĩ gũkinya kwĩ ndagĩtarĩ, niĩ nĩ njũĩ maũndũ macio mothe rĩ nĩmekũhota kũmenya gĩtũmi kĩa thĩna ũyũ wothe. Above all twĩhoke Ngai, tondũ Ngai nĩwe mwene maũndũ maya mothe. Rĩu mami witũ, nĩ wĩharĩirie gũthiĩ Kenyatta, tũkwendaga kuma nawe tũthiĩ nawe Kenyatta tũgũtige kuo. Hatihotaga tũgũtige wĩigana ũũ na kiro ici 160, ndwĩhota gũthiĩ wĩra, ndwĩhota gũthiĩ kũ. Ndĩreciria kumagana nawe nĩkuo kũngĩakorwo kwĩ wega, tũgũtige Kenyatta. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Kenyatta mũno, tondũ nĩ ndwarĩte arwaru aingĩ arĩa ndeithĩtie na makahonera kuo, na of course nĩ Ngai ũkĩmahonagia, but
they have good services cia kurora murwaru na nä ndauga nä ndera ndagätarä waku rä wä gå kå kwandä kä ra ribaro na nä etä kä ra kwandä ka ribaro na andå ingä matuä atä Kenyatta ndå ngä thiä wä igä rä tie må rwaru direct unless å ramå twara casualty Kenyatta yamå kagä ra arwaru a ribaro peke yake koguo andå a Ngai å guo nä guo twacira na ndä reciria kaå ndå karä a kahå thå hihi tå ngä ka for now nä kå heana mbeca icio cia kä ndå gä gwä two SHA na nä ngwä kä ra namba ya mam haha mam tahe namba yaku 07 ndå na M-Pesa 07 19 0719 771 771 601 601 0719 771 601 M-Pesa rutaga u Nancy Wanjiru wa Mwaniki Wanjiru wa Mwaniki good iyo niyo namba yake gikeno kia Ithamiro TV nditore kundiarianirwo muno Nyambura wa Ithamiro TV nä må tumia å yå ateithio nä we wakabä story yo na ithuä content creators tå tirä å iru ndingä gå ka kå må teithia ahoete å teithio tondå anjä no ende kuona må tumia å nä arigitwo tondå rä ngä channel yake nä nini ndä na å hoti må nene na no gå kinya hau nawe tå kå rutithania wä ra nä getha andå aya makå menye na njä ra nene må no makä ria nä getha å gakä hota gwä ka of course waneka ingä hau kabere koguo Ngai nä gå gå teithia no ndingä rakå nå hire nä kä tondå ondokorwo nä handä ta suspended charity for a while rä rä anjä tire kesi ä no ndä roiga nä tå kå må teithia tondå twakå tå thima må kå rå-inä gwaka no ndä roiga reke tå chipin kesi ya ndwari ndiendaga gweterera ndiendaga kå igwo koguo nä njå gä keno gä aku nä må tumia å yå ateithä ke na tå thiä nake Kenyatta koguo nä wä tä kä te tå thiä nake niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte na nĩ ngũkena tondũ rĩrĩa nguona ruo nĩ rwa mũthira no na andũ a nyũmba yake nĩ matiga kĩeha no na niĩ ngaigua nĩ ndakena okay koguo maitũ rĩu rĩ mũgũthiĩ nao tũgũthiĩ na sister yakwa ũthiĩ sister yaku kũndũ angĩikara Nairobi nĩ ũndũ wa gũkũ kũroraga mũthenya haya nä må gwä ciria å horo å cio nä getha må menye arä ikaraga ha nä getha agoka gå korwo na daily basis rä rä akiaga nä ndä tå maga kairä tu gaka tondå rä rä a må ria wä ra no nginya tå rute kinya å rä ke tå tiå gå ikara kuo for how long nä tå kwä rwo nä ndagä tarä niä nä njå ndä long distance trader ndä rathiä marindi rå cio hwainä however ndå kä bata no ambe ingä re thibitarä wetha nä å rarorwo kana ndå rarorwo rä bata nä å rarigitwo that is the most important thing na nakorwo thibitarä ngona kå rä andå mataroka kuonwo no ngamera mwä å mä rä rie tondå bata wanyu nä må hone ti må ke muonwo na tiguo rä koguo nambä ä ndekä ra hau nä ya mam na no nyende angĩkorwo wĩ hau no å mä hå thä re 0719 771 601 0719 771 601 Nancy Wanjiru Mwaniki na kĩrĩa gĩgũtũmwo hau mam nĩ gĩa gũthaitĩra maũndũ maku ma thibitarĩ peke yake for now nĩguo nĩ getha twambe tũthigĩrĩre no wahona koguo namba nĩ ndekĩra hau koguo angĩkorwo wĩ hau na no wende gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ of course ona kwĩna thĩna ũyũ wa magũrũ bleeding is a bit serious hakinya nĩ bleeding rĩu ningĩ nĩ ĩkoragwo ĩ serious mũno na field yake nĩ ĩramũthĩnia koguo he tũmathĩna atumia moĩ tũu ningĩ twatuĩka atĩ nĩ tũraingĩra rĩ rĩu ningĩ nĩ tũkorwo twĩ serious kidogo koguo no nyende mũtumia wothe wĩ hau na mũthuri wothe wĩ hau ũngĩhota gũtũteithĩrĩria ũchipin twambe akinya thibitarĩ ũguo tũmenye nĩ ambĩrĩria gũthondekwo ona kũngĩgatuĩka nĩ kũrendeka mbeca kaba tũkaheo karumu kũu thibitarĩ twĩke va drive ya online but twambe tũmũrute gũkũ ambe athiĩ thibitarĩ tũmenyage kũu nyũmba githĩ tũtirarĩhire mĩeri ĩyo yothe koguo at least nĩ tũramenya atĩrĩrĩ ndũngĩkora ĩhinge koguo ũguo nĩguo tũgwĩka for now ngwendaga kwamba kũheana update iyo ndiũkaga gwĩtia mbeca actually ngwendaga kũheana update nĩgetha andũ maikare moĩ nĩ tuoya mũrwaru twamũtwara thibitarĩ na no twende tũrĩhithio SHA nĩgetha ona mũndũ mũno arute rĩu barothi nĩ ngũrũgamĩrĩra ngiri 15 cirũgamĩrĩre SHA kana ona andũ erĩ magayane 75 tũrĩhe mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩgetha kũngĩkinya atĩ akiuma kũrĩa rĩ no wone ona yatũrĩhĩra mbiri ĩyo yothe nobody knows koguo no wega tũkĩrore hau koguo ĩkorwo wĩ hau na namba ĩyo ya 0719
771-601 nä tå gå cokia ngatho gä kaguo he må ndå this is lipodema. She needs proper scanning of pelvic, then pap smear could be pelvic compression. Twä maå ndå maingä må no no Ngai nä mwehokeku nä njå macio mothe nä mekå rorwo. He should have his kidneys checked and go to Kenyatta and SHA will take care of it. Okay, Elizabeth Njoroge, poa sana, you are head through 39 triple in Jesus name. Okay, amen. Pressure, if you fast every week 2 weeks only with water, it will go. Cancer will die if you fast will go down if you fast. Anyway, arauga unge fast ri mathina mane mathiraga ndikuregana nawe. Teri wa ngui Teti wa ngui na ni udete Teti wa ngui na ni we wi mwite bado huduma-ini ino tukuhingicana nawe muno Teti wa ngui ndungituika urandena ni wira uyu ni twachi no wacipaga ini koguo umenye uria tugwikarania nawe Teti. Regina David, thank you. Debra Christy, thank you. She should start with taking moringa powder and the 5 and 3 liters of water a day and fasting with water, and all bacteria and viruses will die, and eat more protein with very little ugali rice with. Okay, thank you ni ideas na mawoni macio moratuhe turamoya mothe positively but no nginya twambe tuguthuke thibitari nigetha tugika maundu macio mangi mamirire naki tukoragwo twishuwa niki turadiri nakio. Stanley Buthia, thank you so much, na kina Faith Mumo, asanteni sana. Mami eko ndimu yo koguo namba ya mam ni 0719 ndaigua message igira of course ni njui kiria nigetha mundu ucio tumwa pressure tutanehera riera-ini ndirenda gwikira fan drive ha riera-ini ni njui he mundu kwirutira na ari he nyamu yo in fact ndirona ikirihwo ni mundu umwe thengio ni ucio watuma ngiri aretwo riri ni marata wakwa Regina David. Thank you muno makiria Regina David, ni njui nduri wandekia, asante sana, ubarikiwe. Koguo 0719771601 kiria gikuonekana hau turamba kuriha SHA no utume kiria Ngai witu gukuhotithia ona tutiwe tukarihio kio na kiuma tutiwe turadire na ki as per now. So once tumenye turadire na ki, then it will be easier kuhota kumwira mutume uteithio. Koguo for now reke twambe tutigire hau. Namba ni ndaheana niwe 0719771601 Nancy Wanjiru Mwaniki. God bless you so much. Bye bye.